Twithini wa studio twina mheshimiwa Gakuya, twina Senator Kenyua na twina Bwana Mwathi nio maratiteithiriria gukorwo tugithathaura maundu ria mahana thiini wa bururi na kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini nio IEBC muthenya wa ira maratindire mucemanio-ini wa keheri-ini mwena wa Bomas makigeria gwetherera mwerekera uria mekuoya thutha wa gukorwo mutongoria wa mwena wa mung'ethaniro Raila Odinga eheretio thiini wa githurano kia gucokerwo kia president o hamwe na itua ria igoti muthenya wa ucio wa ira ati maritwa ma ahuraniri othe aria makoretwo makihuranira giturwa gia president githurano-ini kiria kia mweri nyanya ni megukorwo makihagikwo maritwa mao thiini wa ballot o ringi nigetha makorwo me thiini wa githurano kia mweri 26. Mucemanio ucio wa ira urarumirire mucemanio wa utuku kana urarumirirwo ni mucemanio wa utuku wa iyo gatagati kao na timu yao ya mawakiri uria maraire magitabania wabici-ini ciao cia Anniversary Towers na toria mondeki witu Moro wa Gunya aratutariria kwiyeheria kwa Raila thiini wa githurano gutigita IEBC na makinya matiganite maria mangitacukia. Gikaro kia Bomas of Kenya guku Nairobi nikio giatinda kiri nyumba ya micemanio ya kamiti ya ithurano IEBC thiku imwe thutha wa kwiyeheria kwa mutongoria wa NASA Raila Odinga githurano-ini gia gucokerwo kia president na kiria kihaririirio tariki 26 mweri uyu. Mucemanio wa muthio gitafanio keheri-ini kuria andiki a mohoro matanetikirio kuingira IEBC kia gute ndagika ona imwe hari gucokereria meciria na mawakiri ao niguo kurigicora kiriga kia watho kiria kiri mbere yao. Muthenya wa ira thutha wa kwiyeheria kwa Raila Odinga githurano-ini gia tariki 26 IEBC nirekerire mukonde kwa mukira irua ria Odinga kwiyeheria githurano-ini undu uria uramacungiriirie gutabania mucemanio tuko wa ira hamwe na mawakiri ao. IEBC riu itigitwo na makinya matiganite maria mangitacukia niguo gwithema kurikia bururi-ini wagagu-ini wa gigatiba. IEBC no ikinyanirie maundu marugame uria mari na mathie na mbere gutabania githurano kieru gia tariki 26 na atongoria aria mena wendo. Undu uyu na kuri uguo ni urutiirwo mukana ni Ngwataniro ya NASA makiuga gutire githurano kingitabanio Raila Odinga atariho. IEBC ninge no yandikire igoti karu makienda guthathaurirwo ikinya riria mabatie gutacukia niguo gutigirira watho na gatiba ya bururi tinagararwo. IEBC no ikinyanirie wendo wa NASA na kuhaririria githurano kingi kieru kwa ihinda ria thiku 90 niguo kuhe mweke ciama cia kiuteti gutabania ithurano njeru cia wamurani. Na gikorwo mwerekera mweru ndugukorwo wonekete na githurano kwaga kuhaneka gwikinyaniria tariki 1 mweri ukite, mwena wa NASA ni wendekithitie guthondekwo gwa thirikari ya hamwe niguo guteithiriria hari meharĩria ma githurano kingi kieru. Mothe maya kenda wa ikumi ni ati kamiti ya ithurano no irikorwo na kiugo kia muthia hari mwerekero uria bururi ukuoya kuona miehu yere ya kiuteti irataura watho kuringana na uria uramaguna. Ngiribotera Kameme TV jitagwo Mora wa Gunya. Tuhurire thimu namba ni kifugo mugwanja inya kifugo 2-1-2-5 kana 6 kana mugwanja kana kifugo mugwanja 3-5 mugwanja inyanya inyanya mugwanja 6 turaririria uhoro wegie itua ria igoti muthenya wa ira ria gukorwo ikiingiria mundu gwitwo Ekuru Aukota hamwe na andu ari ongi othe mundu ngenda gukorwo akirugama giturwa kia president akorwo akihagikwo thiini wa ballot ya mweri 26 rira tugakorwo twina githurano. No undu ria naguo wi haha ni atiri Raila Odinga gukorwo eyeheretie ri kuririkana ati ndatwarite form 24A na form 24A ni ria geire gukorwo akihuria nigetha ukorwo kwi officially ni akorwo akiwithdraw kana ni akorwo akiehera thiini wa githurano. Koguo ni kuga atiriri mweri 26 ni tugakorwo na githurano kana tutigakorwo nakio tondu andu a NASA maugite mwathi gutigakorwo na githurano. Bururi uyu ni bururi wa urumagira sheria turumagira sheria iko i suggestion kaingi no mwena wigie githurano ni tukoretwo tukirumirira ona gutuika mwena wa NASA unfortunately makoretwo mahinda matagwika ati matakwenda sheria irumirirwo muno tongirora kwiyeheria gwake githurano-ini ndaneyeheria uria mundu agirwo kwiyeheria kwendeyeheria oigire ni yeheria giki githurano totikiega no githurano githondekwo thiku 90 na atiri sheria ya kuga githurano githondekwo thiku 90 ko ni sheria ciake arathondekire na andu acio makimuthiurukite ya Orengo acio magituika ni mawakiri mega tu Kenya.
magakorwo enyewe ni mawaki na matire giteo na sheria no ge sheria githurano kiho mweri 26 na IBC ni rarutire uhoro ndumiriri ya kuga ati githurano kiu kiri oho na kuringana na uria igoti riu riratuire ira ati aukoti no mwaka nacio no mwaka makorwo meho ni maroigire na othe ni magwikira ho oriu metereire no matietereire no marathi na mbere na wira wao metereire manyite form 24A ya kuma kwa mundu gitwo Raila Odinga nigetha kieherio list ni andu aria mekite atia no orangitwara form 24A bwana mwathire orangitwara 24A ri thiini wa katiba ri watho ugite atiriri mundu no yeheririe thiko ithatu thutha wa nomination thiko citakirite ithatu thutha wa gukorwo ugikwo nomination onangitwara form 24A umuthi ri undu ucio no witikirike Senator undu wa mbere nie ngiciria ni atiriri mundu gwitwa Raila ri ndungimuforce guthi githurano eto ni right yake gwika uria kwenda ti kuga ati toni ndogete ni ngurugama njoke muthi njuge ndikurugama ati no nginya force thi githurano-ini no haria harathumbura ni riri haria harathumbura ni ha kuratuika ati gutiri githurano kai Raila banga githurano bururi wa Kenya tariu abunge yao anasa gutiri uroka bunge no irathie na mbere Senate na National Assembly kuga gutiri githurano ri Raila ni mundu murarugama o tari angi koguo ni kiria kirathumbura ni ati ngirugano rugo gutiri Raila kiuga gutiri githurano ri tondu kwina andu angi muno mararugama kuringana na watho ira igoti ri ratuire aria angi othe marenda kurugama moke marugame no gutuika hingo ciothe turiragirio horo wa mundu umwe Raila ati gutiri githurano akauga no ni ndathikiriria kana ndamurora ri ici ni ithweri aturaga na ithweri akauga ndaguthi igoti-ini agacoka agoka kiroko riria mathaa makuhiriirie arauga ndagutiri githurano nigetha andu aria matigathi na mbere na gwika campaign ithu tuguthi na mbere na gwika campaign twikira Uhuru Muigai wa Kenyatta we arauga gutiri nigetha ndagika ya mwisho ri tondu ni urauga wega muno makiria na noguo mwathi arauga ndare racokia fomu koguo ni kuga atiriri guthi kugira press conference ndukurugama ni andu aingi muno tanaigua bunge makiuga atiriri ati nie ni nguri saini no tatwarite marua na marua maria magirire nduri sainite icio no ngana urariria kuria parapara uria areka ri nie ngeciria ri na ti nie ngeciria haha uria kuhana Raila arenda guthondeka undu angiingirio thirikari-ini gutiri undu ngiareka tondu nioi mathaa make ni mathirite na magathira muno makiria tondu aramenya ona angicoka githurano umuthi mweri 26 no agacindwo ona etera thiko icio 90 ni hindi tukamucinda muno makiria tondu andu marathama maramomoka mokite Jubilee tondu ni marona ithuĩ ni kwaria twaragia ti tokwaria twaragia ni wira ukoragwo kirutwo koguo ngauga atiriri rugano ruru rwakwirwo ati undu wa keri akauga ati githurano gitigwikwo gutari na marekebisho makatiba mekagirwo barabara Uhuru Park maandamano na guthia IBC mekagirwo thiini wa bunge abunge kiri matiroka thiini matirathie thiini wa bunge marekebisho mangigikirwo ku gutingitikirwo ati gutuikaga no mundu umwe ona haria harakinya handu hamwe hakamakia ngeiuria atiriri o kiroko ndio kurendu ati kuma next week maandamano o muthenya no ningiri ota ni ngoiguite ithu turi matigari ma Njirungi andu aringi maikara Laikipia ri ni matigari ma Njirungi tuya mau kiria tureka no gukiria turakiriria tondu twendete kurumira watho toguo mwathi auga ni twendete kurumira watho urenda kunjira mweshimiwa Uhuru Kenyatta ngiuga ona ithu tumururuke uria Raila augaga andu ake mumururuke tuke tuihurire Nairobi no tingihura no tondu turenda kurumira watho erwo uria atwiro ni watho erirwo wega atiriri ati we githurano gitiuma kiega Uhuru agitikira gitiuma kiega tukiuga ni tugacokera mweri 17 akiuga mweri 17 ti muthenya mwega ndie ni kiugaga akiuga gitwara toro mbere tugitikira tukiuga mweri 26 ona riu thiko icio aroka gututhondekera kanyambe go correct how ti tondu ni IBC yacenjirie ti tondu wa Raila no ni tondu wa Saffron Mofo icio no ABC ri ona yo ri ikara gitigagira ihana itigagira Raila koguo no nginya methe itumi o ta uri Raila aretha irreducible minimum Saffron Mofo ni mokire makiuga matingihota gutabania githurano kiu mweri 17 Senator okay getekania nawe no ona acio ri guku bururi uri ndi urorete ri ni ta Raila ukoragwa akiuga muragwo the gukatia homa ngauga atiriri ona tuga mweri 26 ri no sawa ona tungitikira mweshimiwa tungitikira ati thiku 90 gitikahotekeka tondu Raila niyo inama o tore yuraga na igakia ona after mieri 3 iyo etatu arauga no akahotwo tondu we ngurie wathi Mombathari aria mamwikirie kura ta mundu gwitwo Omar Hassan ri ni athamite mundu tutirenda kuga andu aria oroka nao turenda kura imwe yake
ikonania yumite mwena uyu kamwe na uyu uthi Rift Valley mundu gwitwo Bomet mundu ari wa Isaac Ruto ni umire mwena wake agiuka gikiria njira mundu umwe umite Jubilee agathi mwena wake tiga munya na athirukire ndai kigiria gicoka koguo nituga atiriri munya ni changanyikio Raila ni wega atiriri ndarenda handu ha guthie kura cikio arenda handu agere murango wa thutha nigetha agie na giti undu ungi andu aria mamwe advice ri ni moi Raila miaka iri akinyite ri miaka 70 ri ni akurire riu kiria mareka maandamano mareka ri ni Raila urehererio constituency ria koragwo nayo mundu renda kumioya ni urengo riu arenda nigetha to Raila ni akwehera gutie kundu wa guthie ri nigetha andu aya masapota akwa wetigwa ni kingpin uhoro ni hau katwethimo Kameme TV hello Bwanado uhoro waku wa Nyambura uhoro wa rucine uri okuo Thika uko tolera na thayo twacokia Ngai ngatho muno ni kurete hello ndimo yaku kwa dawa da kata odera iwe kaya aya githie na mbere no ri uratwira rithu ni turakoigua githurania ya thuri acio muno Thika muno riu ngicokerera direct ngwenda kuga ikinya ndigoti rirakinyokirie ria gwikira muthuri ucio hau uguo ikinya riega marakinyokirie riu ni turonirie atiriri to nginya Raila ati akorwo ehati nigetha githurano githie na mbere na riu nige kuhoteka guthie na kiria na mbere tondu riu maundu ni mekwagira riu gutuika ati Raila ni akwiyeheria ri tikio gitumi ati githurano githie na mbere na riu njuri ni tamathi hau atiriri kungituika ati Raila ndegutwara fomu iyo ri nego gakinya hinda korwo githurano ni kiu kana gugathia tia haya kiuga githii kiuria kiega kiundo kana ningi ni tugucenjerio date icio ningi tutwarwo ati tweterere mieri ingi angikorwo wenda gukorwo twarite fomu iyo haya ni ngatho muno wa Nyambura kiuria kiu atongoria ni megukorwo magicokia ni ngatho muno ni ndu wa gutuhurira thimu tugerie kuoya thimu eke Kameme TV hello ni mwaburu kwa hana atia malaika uhoro waku kuma mahiũ ri kuhana atia gitagwo malaika tungo ito ya boge ndiye mwathi hau ageithika na ageni acio aito hau Thika riu ngira direct ni ri gudakuga nyambe juga ndakirwe muno ni itwa ria Njagua ria gucunga muhera ria gucunga muhera na tumwira twamuhera riu kaundu kangi ko ndakuota ri ni ati abunge aitwa atotorie bunge ri mwaba marahũthĩtie ri mahĩkahĩke mũno matwarĩre president nĩgetha watho cirĩ kĩrore na wambie na ũtuĩke effective orĩo tũtingĩra maũndũ mangĩ mecokere tweka gĩthurano ningĩ tũigua ciana ningĩ maũndũ matarĩ mega ũguo watho ũtwarĩrwo president awĩkĩre kĩrore na ũkorwo na gĩtũ mwendete mũno haya ni ngatho muno malaika ni ndu wa thimu yaku ndona ndiraigua twina haya ni ngatho muno no giona muthenya mwega muno geithia andu a maĩ mahiũ ndiraigua twina inegena muno thiini wa thimu ici citu rucini ruru no reke tuoye thimu ĩngĩ Kameme TV hello Barire halo Barire uhoro wa rucini halo bwana mboro Kameme TV hello Barire uhoro waku ni turakoigua na mbere mwega uyu ndi munyire wa Mbarire ndi Kabatini mwena wa Nakuru reke njuge atiriri njigua ndiraiguire atongoria mararĩ kũira mauga nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtongoria wa NASA nĩ amenyire atĩ ndarĩ ũhotani angĩona o rĩrĩa kura nyingĩ icio itarwo ĩmwe ciake itigĩkinye na iria ingĩtũme ahĩtũke njoke nĩ ngwenda kũũria acimu acio mekuga atĩrĩrĩ makuona tarĩ kĩĩ gĩtũmi kĩa IEBC uge nĩ gũcokia cira igoti-inĩ na njoke njũrie nĩ makuona ta mũndũ ũgwĩtwo okorwo ta hena mahinda maiganu makũmũkĩra thĩinĩ wa ballot na ikiritwo na agakorwo thĩinĩ wa irebe thengiũ mũno njetereire kũigua macokio haya nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo ya kũgeithia mũno andũ a Naikuru ke tũthiĩ na mbere na ndereti tũkĩroraga thimũ icio iria iguĩkanaina inegene hanini mheshimiwa ira rĩ mũndũ ũgwĩtwo Senator Mutula Kilonzo Jr. araugire kama mbaya kama kitaumana kiumane
iyo niyo attitude iria riu yoetwo ni atongoria tondu ona mwena uyu ungi wa Jubilee no njiguite atongoria makiuga ni gaciarwo karia geguciarwo ni tukuongithia wa mbere Kenya bejokerie munyere wa mbarire ndimwire mahinda ne meho magwikira mundu wothe wari githurano kiria kiari ku mweri 8 thini wa ballot tondu ballot already metagwo commission matigigoro ne marahanyukite ne maraterera ruling yo nigetha ma print ballot koguo mundu wothe wari githurano-ini tigori okuigwa ndekwenda mundu gwitwo commission egumekera mari othe na jokerie mundu ucio uma wa mbere ndimwire Raila Odinga kwaga gucokia form 24 kana gucokia akorwo ni agucokia form 24 no gurito ria kiri ngehera thini wa ballot tondu officially ni ehera no akorwo kwiyeheria gucokia form yo no agakorwo ballot-ini tondu officially no muhaka form yo icokio koguo Raila ni agakorwo ballot-ini aria makanda kumuikiria mamuikirie kura no angieheria thaici mweshimiwa ri agitwara form yo thaici ri na watho ugite no withdraw-ire kuma githurano thiko ithatu not more than 3 days ne gutigakorwo gukirite thiko ithatu thutha wa nomination ri but there's no nomination direciria ihinda riri riri na very special because this is on a supreme order ya kugena repeat poll koguo gutiri nomination irathiaga ingi fresh ko ihinda riri ni exempted koguo form hari angimitwarira between now na mbere ya ballot ku print ciari ge ku print agakorwo time band no we tell print agitwara form 24 he can be exempted from the ballot although this was a special arrangement of Supreme Court gutiri nomination nikyo aria mari kuo no marahairwo rutha no gutiri eru mangiuka thini no mundu wa participated out of the 8 is eligible to be a candidate. Supreme Court yaugire fresh election bona mwathi ni kuga atia tondu kuringana na uria nie na gathungu gakwa karia kanini menyete ri fresh ni kuga brand new uguo ni kuga atiriri nginyagia nomination ni ciagirire gucokerwo kana uguo tiguo fresh ugite tondu kuringana na uria wathikiriria IBC uria maugaga ri ino yahana gatarira na mundu witagwo Zaki Kinuthia hindi wakiri Zaki Kinuthia ndio kana twakorwo nawe haha nake wakiri Zaki Kinuthia he hindi akire haha akiuga ciro cio tondu watwaritwo petition na third respondent tondu petition ni Raila na third respondent arathie guthitanga IBC na third respondent ari we Uhuru magirire gucokera mundu uria twarire cira na mundu uria wathitangwo acio nio magire gukorwo magicokera no riu na Supreme Court yaugire fresh ogirikana cira ucio watuo immediately andu othe marugirire kuga riu ona nomination igwikwo ringi na mundu othe urenda kurugama no arugame no riu sheria ri ndirugamaga as a pillar irugama kuringana na masheria maria mangi mamithiurukite kone kuonania na makiuga fresh election ni kuonania no mwako consider uria constitution yugite uhoro wa petition tor ni prescribite petition ko nullification ya githurano ni prescribite guguthia atia na niguo prescribite githurano gucokerwo kagirwo gwita gucokerwo na nikio kurikana 2013 na neo drona andu a Jubilee na andu a NASA mara interpret kuringana na mutino munene muno bururi gutwikete riu gutire na mawakiri riu turi na sycophants aingi muno amwe noyo na amwe noyo koguo ukona ona sentence imwe watho-ini andu a NASA maroigo andu a Jubilee maroigo ikuringana na mwena uria marenda sheria mainamire gugatiga mundu he murata wako muno witagwo Elisha Ongoe ni ujiraga sheria ni rugamaga na ni agirwo gwika atia kurengania andu no ru sheria ya Kenya ruto ni twikite ati mawakiri ni mambite gutiga wira wa wakiri magatuika makiria politicians sycophants iyo na memagoti-ini ni mutino munene muno hindi ni gatwikire ikutongorio ni sheria iria iringanite na nullification ya election ya president na nullification ya atia gicokerwo Githumo igai 2013 akiuria igoti aiko kon mwana lifai githurano gikiri kigicokerwo no na igoti ikiheana advisory na niguo ngugite hau kavere advisory yo yari mundu uria wari the petitioner na ki
na mundu wari na mbemwe the third respondent nio magirwo gwikate gucokera koguo IBC magicoka ri macokagira na advisory yo no ru hindi yo andu othe magikate magikira makiiganira ru tondu mativo ni araigire ira ringi ni arathire against advisory yo ri ru na tutwikete expert ningi ru toroigate mativo no right Chebukati are wrong. What's wrong with that? A fresh election, whatever it is, yari nullification ya election hiyo na igoti ni ria gate advisory negotiate ni andu ara marugamite. That's the way it is. IBC goka gwikira andu eri hau ni kuhitia nio makore. No ni marumiri advisory ya 2013 na advisory gurikanio ringi igoti ringi hana advisory tuka sheria riu ri advisory iyo ri bwana mwathiri yes. Thiini wa advisory iyo ri he handu Chief Justice Dr. William Mutunga augire atiriri kungiyeheria mundu thiini wa githurano kiu ri mundu no githurano kiu ni kiagire gukorwo gigicokerwo thiini wa thiku 90 iyo yari advisory thiini wa ruling iyo ya mwaka wa 2013 hau naho haguthie ati aha tondu waje ugatiriri ni kizungumkuti hau hena kizungumkuti senator tatu ire atiriri hau naho hangithie ati tondu agikorwo advisory ya igoti ni hana gatari watho ri then how uguo ni kuga atiriri kuringana na uria mwathi arauga one yari obictor ni kuga by the way yari uria ameka skiria mundu gwitwo githumo igaire ari murata wa igoti hindi iyo akiuga na hindi akiuria ri yari na gikundi ngiuga hypothetical kungihana uri kungihana atia undu wa mbere ri hakwa ngirora ri advisory iyo ri de gituika ni sheria tondu ni by the ti undu wari na mafiu uria wagire gwikwo ni unduga kungihana ukungikwo atia mundu uguo tiguo senator watho koragwo hana ari by the way it was not the real hatiari mundu wa petitionite uhoro ucio nigetha igie na contact nigetha gwikia tiriri irumirirwo uguo iyo yari by the way ona ni yari by the nikio erekirwo atiriri nikio mativo araugire atiriri wega clear ri arauga in the first place ri uyo yari hypothetical ya gutiri mundu wa petitionite in that level uyo ari o murata wa igoti oragia kiuria agicokerio na nikio ona uguo rugo horo wa 90 days nikio datika kizungumkuti hari mundu gwitwo mwathiri hatire kizungumkuti tondu maundu macio maragirio kando uguo gukiario ti uhoro wari wa petitionite ni mundu ndo petitionite koguo ri uyo amane atiriri mujunya tanaria ri thiku icio 90 ri please igoti at the whatever level not change what they had said earlier is only one that either that court or higher court now on that 90 days igoti ni ria specify shigana 60 there is no question, there is no kizungumkuti there. I was expecting him to tell you that igoti ni is very specific githurano gicokerwo in 60 days. That overrides everything else that had been said. Kono moigete in that court, adoere petitioner wa the petitioner and the third respondent mashokere ona tutigira argue because that's given. But kulingana na uria maugire ri tari ukuga about 60 days ri it's very clear in the constitution. How ona hatiari constitution ni yugete wega muno makiria ni thiku 60 na how everything that is in the constitution overrides any other thing. Na how ni yugete ni thiku 60 tukauga atia ndauga atiriri haha kuratuika ati andu aya ni magire ati no aya ri magire gucindana ri ni atiriri hindiria kuratuika tigithurano fresh no haha ni gwatuikine kiratuika wega it's not land void gitinekika mundu angiyeheria kuguo kindu watho utekirite gutiugite horo wa kwiyeheria kwiyeheria ni kwithdraw ino ni kwa bado ha kuringana na watho ucio murathoma ri gutiugite horo wa kwithdraw kugite kwa bado na gukua na kwa bado ni niki mheshimiwa akuya wewe ukuga atia no the law is very clear because it is clear in its own interpretation at the komirongo tatu iria ciaheirwo window ya guthi repeat poll 60 days. The cohesion 60 days they are very stipulated in the constitution na nicio heanagwo either run
koguo watho uria wa rifairwo ni Supreme Court ni ucio wiho close yo ya Iran tondu Iran kugigena mundu kwaga 51+1 ni kwihariria Iran which should be within 60 days no marorire na koguo tikuga ati tugithie repeat pool ino kwage mundu gukinyia 51+1 50+1 ati Kenya ndingithie Iran Kenya no ithie Iran tondu ira repeat pool githurano kiari null and void koguo still to square one if nobody will Ghana this time round on 26th kwage mundu ko Ghana 50+1 githurano ni subject githie thini nyamu utagwo Iran another 60 days ucio ni watho koguo tutikinyite mwisho kiria kire tutaithia na Wanjiko gukihura kura wega tukorwo tukirugite mukiro ucio wa 50+1 gatheti ya to avoid rugano rutagwo Iran na ngirikiririe njugi atiriri uhoro uyu wa gukorwo 2013 mutunga na AG uhoro wigi ka element ka wa kuga ati no andu ere mangicoka kiharo igotire riria Supreme Court ihinda riria riraikarite thi uhoro ucio wa nigetha mangicokera ndireciria mawakiri no maracereirwo no mangiroririe tondu this Supreme Court nega make clarification yuge ne to anurukithi gurano no toiga igucokerwo ni candidates yo othe koguo mundu ngitwa kuti ndangira cokete igotine na koguo igotire rira muhire verdict reinoda gatheti ya People Daily karatathi ka namba 5 kaugite I am ready to hold talks reveals Raila no ke twambe twethi mukamwira twaririirie icio Kameme TV hello Kameme TV horo wako munyere si thimo citu Kameme TV hello dongo munyere horo waku Ndio sio. Ugodo horo wa rocini munyere. Thimo ina na mundu witu. Thie na mbere ni turakoigua. Nirajigua. Ni ndirakoigua ma. No ni turakoigua thie na mbere. We niwe star tha ici. Ndio munyere. Ici thimo munyere ni turakoigua thie na mbere. Ici thimo ni twambe tuthondeke thimo icio kamwira twambe tugerie gucia ina hitilafu kidogo cia mitambo gatheti ya People Daily karatathi ka namba 5 haha kienda hanini haugite mutongoria wa mwena wa Ngwataniro akiaria ni araragia muthenya wa ira thiini wa radio station imwe thiini wa bururi uyu na arauga I am ready to sit down and chart the way forward with anyone for the sake of this country. The interests of the nation are much more important than those of an individual. Tayari gukorwo akiunanira njungwa na mundu o wothe nigetha makorwo makimenya uria bururi ugukorwo ugitwarithio na mbere tondu maundu bururi ni wa bata gukorwo ni wa bata gukira mundu umwe acoka arathi na mbere na kuga atiriri na arakorwo agitetera muno uhoro wa NASA gukorwo makiyeheria thiini wa githurano akauga I am not agitating for a coalition government. I am the winner. On the contrary, it is Jubilee that wants to make this country ungovernable by using government resources to share power with me. Arathi na mbere na guthingiriria ati niwe wahotarire mweri 8 mweri wa kanana na ndarageria gukorwo ati akageria gukorwo na thirikari ya nusu mkate tondu thirikari ya Jubilee niyo arageria gukorwo igi-share power nake mwathi inde horo cio ndrawonire ira on the itagwa 911 area 411 na ndiraona ni maniaro igite ati on some station atheni akwariria no riu ukaigua ni arekira mihinga ona miari-ini yo kuga ati niwe wacindire coalition government yarenda riu gakirigwo ni maundu mariku arenda kwariria no agitua guthie na githurano no agitua guthie thiini wa dialogue ri agithie thiini wa dialogue na position iriku riu hau no hena kiundu kizungumkuti to riu ekirite we bururi-ini uyu ri he thirikari na he opposition nigu ekirite ati he thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta na thirikari ya opposition na gutiri ru tocio ona tongoria magikwira bunge ni gwati uko na opposition ukorwo na majority na minority nitoimire hau akuga ati kwina opposition leader
of formally constitution gutire there is no opposition leader koguo ri we hana tando ari marugamite githurano au court au mavingana gwika ati na no makatumuhe gitio ati ena arumiriria ingi tondu raiko ni akinyite makiria milioni icio ngwiciria na milioni 6 ri ni kura nyingi ungirigithania gutuika ni 45% ya andũ arĩa maikitie kura koguo hena gitio kiu koguo maundu maria arangitite no meke ate no marorwo no maundu macio no makamarorwo kuringana na sheria gisheria ini ri mukwaria atia nikio kiuria ingikati ingiuria to thina uria naguo muno ri ni thina wa IBC na igoti ati gutuhe matuhuhu gutiri igoti rigire ni acindire igoti rigire process yari njuru in fact igoti na nijua he kiundu kiruo muno hari nie na nijua kaingĩ ndũ igogwo ati nge support Jubilee ni ari mutino muno igoti Supreme Court kuga ati election is not about number tondu ithurano ciothe is about numbers how numbers gutiri undu ungi na igoti riu ni rigire ati githurano ti about numbers ni ndiure kura mathomene uria tamareciria koguo riu hano agwika atiriri miario yo ri ya keru no yaririirio miario ya kuonania kana ABC ni okikati okay na ndari na ABC njega eva Senator Julia atiriri haria riu tukinyite ri na rä tuma haja na njugire utari itherå na nyuma serious ati riu tutingĩtĩkia riu niĩ ndĩta mũmemerekia rĩ nĩ hinya mũno njĩtĩkie uria we ukuga na ndirauga we mwenyewe ndirauga wana siasa a mweno ena mongĩkorwo mũrĩ mawakiri ũkona wakiri wa mũndũ aramba kũrora wĩtagwo atĩ no getha ũgathikĩrĩria wone kana idea ĩrĩa wĩ nayo ĩregemera mwena ũrĩkũ harĩa tũkinyĩte thaa ici rĩ tondu tukinyite handu hahana ta turingite ihiga giciasa ki watho ri riu ni twagirire gukorwo tugiciria uria undu uyu ukundirwo naguo political thino uyu wiho ri ni political koguo fatire kundirwo naguo politically no ta bibilia ndego kimanga kuga ati uyu arataura uyu arataura ni gugutura gutaura gukuma thi obio na nikio mundu andika wakirio ni getha taure horo kuringana nawe na hotaure ta riu ri ona bibilia eno ri ungithie kuhunjia na njaragia na hunjia ratakwa ri manjira mari kuthi kuhunjia kundu kuria kuri snow muno ri ndungihunjia kwiraga andu muno ni maguthie iherero kuria magutura mahiaga no mende muno guthi ku to kwina mwaki koguo ni utigane ndukamere muno horo waku ni getha manyiti horo ngauga atia ndauga atiriri undu wa mbere ta riu ndiraigua Raila akiuga ati ni aguikara maranirie ungithie street ni ya Nairobi ri mundu aiywo ri ahanyuke ri urio muire abagiria kuga mwizi uguo niguo Raila haharambiria kuga akauga ati ni atwikire niwe wahotana guti mundu wa mwiri ni wahotana na ni kwirwo wega muno makiria mundu mwito mwathi ni auga it is about numbers araheo gitio niki tondu ena arumiriria acio milioni 6 mundu gwitwo Nyagari nake o mundu kuringana nikio rona ta riu Nyaga ngiuga ni arauma ri ndigwitia bururi no ukona thina muno agiko ni Nyaga tondu wa numbers it's about numbers nake mundu gwitwo Uhuru ri no hotanite ona kiria kirathumbura ni atiriri kuraikarwo thi kwariririo ki gutire kiria we arenda guikare thi kwariririo ri na niguo abangite ri ni kwariririo uria angiunirwo gicunji kimwe gia thirikari gukiena coalition ni mugati arenda no kiria uria kuhana ni atiriri agikone arenda kwaririria ri wariririo undu umwe mweri 26 ri ithuĩ tuikagia kura ri akareka tuke kiroko athiaririe andu ake aririe tondu augaga we ni mutongoria ena andu aingi muno iyo togua hotete oke kura cikio na tondu agiko ahotete na ABC tiguga ni ahotete agiko hotete ABC na maundu macio mothe ri ndaco ndetikire acokio ho ahote wega agiko ruga ni kuota ahotete ati Jubilee ni arathukia ni oke aikare mweri 26 ete andu ake guke tuikie kura twarikia guikia kura ri ni akona uria kura cikagio ni kiria ku haha ri no toria kwambiirie na twambia kuga rithathi yake ni ya mwisho na no arehe bururi unginya mbara tondu ni aramenya kiria arenda kana ni kurithia iguru kana ni kuguthia othi we arenda nari atwike kiria agitikira arethanĩkia prime minister kiria atuire nakio na mundu ramuthukirie ngwiciria ni Kibaki tondu moine hotete kumu contain wega agagira muheire space akimwe space ni getha gwahoro wa nuthu mugate akauga mugeka ndari akauga gagathida na consulto kioro na indo maundu macio no riu haria turi turamwira wega muno makiria ni getha anyite
mweri 26 githurano nĩ gĩgekwo na mũndũ ũrĩa ũkahotana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru tondũ wa rĩrĩ numbers never lie, figures never lie, this black and white andũ othe nĩ gũtha marathama nginya NASA. Ona kĩrĩa kĩramakia nĩ atĩrĩrĩ angĩaga ona thikũ ici arauga kũngĩongererwo rĩ angĩranjũria niĩ rĩ na no ndĩmwĩre for free tondũ nĩ ndĩhagia kũhe andũ ũhoro rĩ ndagakuhĩrĩrie kuga thikũ 90 ici arauga tondũ thikũ 90 ikiuga nĩ gũthira rĩ ona ndagakona running mate Kalonzo akokĩte Jubilee. Tobe tu wethi mheshimiwa. Tobe tu wethi nderwo nĩ ciathondekwo. Munyiri? Ndogo. Rĩu nĩ ũranjigua wega? Mũno. Aya, very good. Ũhoro wa rũcinĩ? Wege yumana thĩna ũru mũno. Twatura. Rĩu rĩ. Nĩkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti rĩ. Ũguo igoti rĩrekire nĩ wega. No rĩu gaicoka ngaiga atĩrĩrĩ ndũng'ũ. Thiĩ na mbere. Ngakĩũria atĩrĩrĩ. Tokorwo maregekire ũguo tokorwo imakĩonire ũrĩa magĩtuire nĩ matuire ũru marona rĩu ningĩ matũkenie. Rĩu niĩ ndateithĩrĩria athuri acio mũno niĩ ndĩrona ta marekire ũguo nĩgetha rĩrĩ. Akenya nĩ mariganĩrwo. Ũndũ ũrĩa magĩtua hihi magĩtua mecirĩtie nĩ kaũndũ gatimbo makĩona nĩ karitũhire rĩu marakĩona ona angĩ magĩcokia tondũ rĩrĩ. Ũrĩa ndũĩ nĩ akĩyeheria. Aya, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku Munyiri. Magaithie mũno no kĩmera magerera hathĩ kamakinyua gĩkombe gĩa cai. Tũrĩ ũguo tarĩ itherũ gũtuona hau. Nĩ ngatho mũno Munyiri. Nĩ wega nĩ ũtana waku. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Hello. Ũhoro waku? Nĩ kwega biũ. Eunice ũhoro wa Londiani nĩ kurĩte? Gũbũraire gũkiura Londiani. Mwathani awozwo mũno. No gũtirĩ na ũru. Wa mbere geithĩria wa hecimu wacio. Ndĩmeraria wega mũno. Na mwathi ũmũrie nĩkĩ kĩaregete arũgame prime minister kĩrũgamwo. Tondũ ti-itherũ nĩ angĩrĩkĩtie maũndũ maya. Nĩ aragia na kĩhoto mũno. Njoke njuge atĩrĩrĩ. Ũhoro ũyũ wa Raila na Maraga rĩ. Niĩ ndiũĩ harĩa marenda kũroria Kenya ĩno. Tondũ ti-itherũ nĩ maratũrigithia na magatũhiũria ta mbirũri iria ciahiũragio tene. Na rĩu nĩ tũrarigwo mũno no njoke njuge atĩrĩrĩ. Njĩra atumia acio a Jubilee matige kũhinga maitho makĩroraga harĩa ha gũikia kura. Marore magĩikare magĩcemba makĩroraga kana he ciihũ tũithĩkĩirwo. Nĩ tondũ mahota kũrora harĩa ha gũikia kura magĩtaraga twĩna namba nyingĩ tũkorwo twĩ cirũ nyingĩ. Njoke njuge atĩrĩrĩ. Watho ũyũ maratũtaũrĩra ũmũthĩ ma MP ya Jubilee makauga ũyũ NASA ningĩ makauga ũyũ makĩbĩba mwena wao rĩ. Ningĩ twathikĩrĩria igoti-inĩ tũkahũrwo ndarĩrĩ. Ta rĩu ira nĩ maraugĩte hau ũguo atĩ mũndũ ũyũ ũrerirwo arũgame ndangĩheo mweke arũgame. Ekuru court. No rĩu nĩkĩo gũkinya thaa 4 tũraigua ningĩ nĩ aheo kamweke nĩ igoti rĩrĩa rĩa Milimani arũgame. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ. Watho ũyũ tũkũmenya atĩ ũrĩa ugĩte na mwathi no atũtaũrĩre tondũ rĩwe akoragwo neutral. Na mũrathimwo mũno. Nĩ thengio mũno Eunice nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku geithia andũ a Londiani mũno na ũgĩe na mũthenya mwega. Asante sana ketue thimũ. Kameme TV. Ana ati andũ mwambũrũ. Ndirĩ na ũru na hanini ngura rũcinĩ rũrũ ngenete mũno tondũ nĩ kũraurire. Geithĩria genitũ. Twageithĩka. Ana rĩu nani njiga atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gakena mũno nĩ itwarĩ igoti rĩa nĩ gũndũ wa gũkiuga ũkoti nacio angĩ magĩcoke. Nĩtũronire hena kamweke kega. Tondũ tũrakĩmakĩte twakĩigua atĩ nĩ hena maũndũ mangiumĩrĩra no igue angĩ president ndangĩhĩtithio no gũthiĩ ona iteka. Gĩkena mũno nĩguo kũrathire. Na no tũragĩthiĩ na mbere kugathĩka mũthenya wa mũthĩ 26 nĩ kumĩra gũtangĩgĩa ũgarũrũku. Ningĩ njoke rĩu njũrie mheshimiwa mwathi atĩrĩrĩ mena gakuya. NASA ĩna kĩrĩa kĩhoto kĩao gĩa gũthiĩ mũrũrũngano. Njũrie atĩrĩrĩ. Na tondũ mĩrũrũngano yao nĩtuonete ndukũ ithatũ nĩ marathũkire kũrĩa Kisumu supermarket na mĩberethi rĩ. Tuona ũrĩa maiya matuka ma andũ kinya soda na mĩgate na ndũgũ rĩ. Gũtirĩ mũndũ wa Jubilee ũngĩyumĩria kana ũndũ ũngĩ athiĩ igoti-inĩ onake arũgamie mĩrũrũngano ĩno tondũ ndĩrahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire.
nä gå tåkangi indo cia gå tirä må ndå å ngä rå gama itå rä rå nä onakä ra kuu mbere ithuä twä thutha må no mathiaga nä marå gamie å ndå å cio mä rå ngano nä thia tondå Kenya nä o maraumia kä u nä kä å ria kä ega må no Ngura nä ngatho må no nä å ndå wa kä å ria kä u reke tå igue acimio aya magä tå cokeria niguo nä kå ndå kehere hau mä tambo-inä no gä na må thenya mwega må no Ngura na å geithia andå athä ka twanjä rä rie na kä å ria kä a Ngura nawe mwecimio kä å ria kä a Ngura nä kä ega må no na nä very valid na njuge nä atä watho hä ndä ciothe å ngä korwo nä wahå thä ka na njä ra ä rä a njå ru tondå watho wa gå korwo na peaceful demonstration nä misused na abused tå tirä tå gä korwo twä na mä rå rå ngano na mä rå rå ngano ä yo ä racoka ä gatuä ka å kora wa gå thå kangia mara ya destruction njuga wa mbere he handå tå bä rä te tondå angä korwo nä mä rå rå ngano ta ä rä a ä rekekere må thenya wa ira tauni ya Nairobi må ndå wä tagwo inspector general ndagä rä re kå rekereria andå aya na nä moäkaine mä bango na meciria mao makä rå rå ngana magä gå korwo matandamanä te na thirikari yagä rä gå korwo ä na hapa kwa hapa stage ire yothe marathi må rå ngano maå rä a gå thä mathiä te na andå acio thirikari borithi ciä kå u ciä hamwe nao matingä kangerwo cia maå ndå mao mareka koguo ati andå a gwä tä kä rio atä mathiä atä nä magå kwä nå kä ria mwana hwainä aya nä andå magå thiä makå ragä re mwana obviously koguo njuge IG nä wagä re kå ruta wä ra å rä a å kwagä rä ire tondå we ndå we wä na watho na nä we implementa waguo koguo tiga kå rekereria mä rå rå ngano ä korwo ä kä rå rå ngano ä tarä na ä tarä accommodated matige gå ikara na kå kå raihu na mä rå rå ngano ä taåni no rä u rä reke ndä kä rä rie å ndå å rä a å ngä nä atä thutha wa korwo nä kwagä a na maå ndå macio maciarwo kwä na kä hoto vota raia wa kawaida ona må ndå ta må hecimiwa tani no aingä re igoti-inä å må thä na request mä rå ngano kå rå gama itua rä gakorwo rä rä igoti tondå watåra cira wothe verdict tuwe wä heaga nä wetagä rä ra igoti rä kå verdict koguo ndauga ä yo nä valid case yagä rä kå present igoti-inä na anytime nä gå kå gä a må ndå igoti-inä nä getha å horo å cio å thingatanwo naguo igoti-inä atä mä rå ngano ä korwo nä ya gå thå kia indo cia bå rå ri mä rå ngano etä re na ndäreciria ngä cokia kä å ria kä a må tumia å cio gwä two Eunice njuge atä ambe atige guoya na atige gwä tigä ra atä kwä ndå å ndå å rä a ngwenda kwä ra Eunice nä å ndå å mwe weterere no må haka Raila Odinga ndagä korwo atä nä positive maå ndå-inä maya he is very negative and his mind is totally negative mweri 26 no nginya Raila atigä rä re atä kå rä a stronghold ciake gå tirä gä thurano gä gekika koguo no må haka gå korwo kwä harä rä irio wega må no makä ria rä getha kwä må ndå å kenda gå thiä gä tuo kä u ndakanatuä ke må ndå victimized tondå å yå na andå ake matigakorwo makienda stronghold cia gå korwo kwä må ndå gaikia kura tondå watho å roiga å gä thurano kä a president no må haka kura cikio 290 constituencies ciothe cikio kura na gå korwo gå tirä ngå ya må themba ya kå giria må ndå ikie kura rä u hau nä handå hamwe magakorwo matwä hithä ire atä gå korwo nä makahota kå make sure atä kwä constituency ona igä rä kana ithatå itanaikio kura nä makahota gå korwo mena hinya wa gå thiä petition ingä koguo gä thä na kä u no gä gå thianga na må ndå å cio arenda tå korwo tå gä kia ndoro ngä rä kä rä ria njuge atä å horo å yå å cio ngä wä giä mawatho Eunice etaå kä rwo nä watho å wega atä watho hä ndä ciothe å rä a å raruta wä ra watho å cio no å korwo kä riba å ndå å ngä wanahanä ka no mawatho marä a watho wa ira å cio å rarä wa okuti å tangä carenjwo nä må ndå å ngä athia appeal court oige itua rä u rä ira rä tirarä genuine ũguo itua rĩu rĩgũikara rĩ valid na rĩu nĩrĩo tũgũthiĩ narĩo na mbere koguo angĩkorwo rĩtigũtuĩka challenged twĩtĩkanĩrie atĩ acio angĩ anana tiga mũndũ kwĩregera na kwĩregera nĩ gũkĩandĩka kũhĩra form 24 ũcokie na wandĩke marũa official no aya anana nĩ magakorwo thĩinĩ wa ballot utangĩkorwo nĩ ũkwĩyeheria na njĩra ya mũthemba ũcio na njĩra ya gwĩka atĩ 24 ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 4 Raila withdrew from election after sensing defeat. Ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Deputy President William Ruto nĩguo arakorirwo akiuga mũthenya wa ira arauga mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro nĩ kũhatĩra arahatĩra mũtongoria gatagatĩ wa magũrũ
tondu ni arayonire ni egukorwo akianurwo arore na hamwe no ucio ona tiguo ndu ndrenda twariririe uhoro wa mundu ugwitwo David Nkedianya uria rari governor wa kuria mwena wa Kajiado ni arakorirwo githama kiama kia ODM kiria arugamite na kiona kiria athurirwo na kio ta governor wa Kajiado mwaka wa 2013 araruga arathie kiama-ini kia Jubilee na mundu ugwitwo deputy president ni arakiri ku nigetha akamwamukire kiuria giakwa ni giki tuonete Nkedianya riu na ni mundu senior muno thiini wa kiama kia ODM to niwe kingpin wa kuria mwena wa Kajiado. Omar Hassan nake ni arathamire. Mohamed Ali no korwo ni independent ni arekuruhanagia muno na mwena wa Raila Odinga. Ndiraigua argument yake kore ngweta Murutu. John Murutu ari governor wa Kwale. Taita Beta sorry. Nake ni arathamire arauga ni arenda gukorwo akinyita mbaru mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta. He argument nayo ndiraiguire. Andu aya marathama githemba giki magoka mathamite ri ni magirire kuoywo mambe marorwo na ritho rimwe ria kando oguo kamwe na hanini kamwira manjetie kwirwo maundu maria mothe marahanika thiini wa kiama kia Jubilee. No bedroom matego to. Leke nyambe sitting room leo kabisa sitting room. Ariga toro bedroom na kitchen. Kumbatiko toro. No makadibisha to. Todo reasoning ino ri na mundu ria uraire reasoning ino tikau. Aranjiriria atiriri yangikorwo andu aya ni gutumwo matumitwo tondu reka itwario horo ama karata ni muthakiirwo ni andu aya a NASA mathakire karata magithaka karata ithu to concentrate na campaign na haha no karata no kamari mareka no gakorwo gaka no karata kange senator ni hakwa ri uhoro wote tiri ngwiciria karata ndungithaka uguo ugathia kurugama mucemani ni ukauga ni wathie na guku andu ni makao magithikiriria muno na ndungikorwo supporter arie nao ri ni ingi muno gucitunganaga nao hwaini kumeraga haha ni karata ndirathaka no iko very dangerous tondu ria mwisho ri we mwene ni ukoneka ni mundu tari msimamo na ni kwiragwo atiriri no kirimu gitacenjagia meciria no njoke hanini njuge haha maandamano ungithie mabururi maria mangiri na ni ngurehe watho ucio ri angiko ni maandamano nduraiganira ri barabara urathi gwika atia gubataire tugie na handu haria urathi ku picket ugaikara eko ta Uhuru Park ugaikara hau ukapicket hau maramishi maku gatwara ugakorwo wi hau gutigatuikage uroka town serious ri atini maandamano gathukia indo cia andu hau ni ndauma ngauga atiriri nie ndirona hena karata ona kamwe uyu no mundu ni mjinga amelevuka akona atiriri guku ariri gutire tondu nita hinga nomination uri guthia ria mbere ri mundu ni onaga ukonaga andu aria aingi murashindanaga nao ri ukona ni moka ugu support niki tondu mona nomination uri yekeka ri mundu uria wina andu aingi ri ni uyu ndrenda kuga atia mweri 8 wa kanana ri nita nomination example neta nomination ya gitekia president yekagwo makiona atiriri mundu Omar akauga atiriri nie hingo ya nomination ino ndaikiirie ndairakura no ngiona hahatire ki andu tiho mari tondu hindi iyo ri magika siasa ciao ri mundu onaga tari ku andu mari mundu gwitwo Isaac Hassan ri mundu gwitwo Isaac Ruto sorry ri na akauga atiriri onake no guonete no hatiri uhoro weho na nikio uno ngirora wega urore bururi uyu wothe gutire mundu ono omwe umete ati akauga arauma ali mwana wa Jubilee kana ari independent ati nagere gu support NASA urore bururi wothe na ni ndaigua mwagweta haha na ndunagweta ono omwe koguo ti karata ona kana ni bedroom agutwarwo kana niku reke ngwire mweshimiwa andu aya ni andu meririte na mundu weririte no kubatithia batithagio na akamukirwo no kiria ayekaga ri ni kuri mitaratere ya mundu athiaga ona ungihonoka umuthi ri ndungituika no kuhunjia no nginya wambe utwarwo ikara na group ya andu ahonoku utwaranwo nawe umenyeke mundu muthemba uriku koguo na amoka ri matiguka makaribishie to straight ati mundu athie bedroom ni makwamba kurorwo wega o kahora ugithia gugu kahora utukamakaribisha wega muno makiria after mweri 26 twarikia kuhitukia Uhuru Muigai Kenyatta na hau niho horo kana ndaraida njuge NASA na nyumba irahia na nyumba igwa kana mwaki mutingihurukirira nikio rona kwe mundu witagwo Tuoma na ria ngikuria Western tondu we urakihurukirira muci urahia na kwina muci muhoreru kundu muci witagwo NASA ria namba ciagire na Kenyans magitua cira makihe thirikari ya Uhuru kura milioni 8 na
mutati wothe muge nemenyire utire ona kungicokorwo githurano maita 10 utire kundu namba cia kuma milioni 1.5 cikoneka cia quote number Uhuru wa Kenyatta agakorwo ni command parliament arathi na mbere guta andu acio ni ndu wa guoya matirenda kuoneka ku tondu wa kunyihia numbers. Senate arakame command tondu wa numbers. Koguo weri wikuria nja na we no watuikire casualty nduri ndungi ukienda gwitarania naguo tondu miaka 5 ndungienda guikara ho-ini ringi. Koguo ni andu maracaria kamuci ka miaka 5. Mwathi turekerie nawe meciria maku horo wigie mundu gwitwo ni Kedianye na andu ayo othe marathama ugithikiriria miario ihori undu ucio wao gukuma kuria mari guthie mwena wa Jubilee ri ti undu ureko na muthenya umwe undu uyu wa Kedianye nduna njeira ararugama mucamani-ini arathitukira iga haya ni gutuika wa Jubilee umuthi ni undu waririirio thiku nyingi. Omala Hassan akeria Mobatha oigire githurano giko mweri 8 mundu wa mbere kumuhurira thimu ari William Ruto mweri 11 thiku 3 na matuire maragia kuma hindi yo na akoiga wego na mashahidi akaingi ni a Jubilee aria nao aria gutwara ke igoti-ini wathikirio mundu Kedianye Ruto ni aroiga manjanire 2012 kugeria kumuiguithia aigire Jubilee na ni akoretwo akimwariria thiku nyingi koguo ni andu makoretwo makiaririo no menye amari andu tugana githona vinara vya cia maicio ciao kuria maraima makoro hini mekirwo maundu maungumania makinurikana gutie na nomination ya NASA ona tuika ya Jubilee no gwatuke kama kiribiwa kirudiwe gutie na nomination koguo ni andu marakarie ni ndu oguo koguo ngwicia kuga kwao ri ti undu wa muthenya umwe ti andu maruga mucemani ni mundu akoiga ri uri haya na ndatuika wa NASA ni undu thiite na mbere kiuria kia kana ca wina confidence thayo ni uguikara thiini wa bururi ndina confidence thayo ni uguikara bururi senator otorerio riumaga irathiro rigathwa ithwiro ni gugukorwo Mheshimiwa Kenya no nginya ciarwo rero mweri 26 thutha wa mweri 26 githurano giarikia gwikwo no maragendire gutucokia orage mwana wake ni gugukorwo na thayo no uteirwo ni judiciary no muingi wa Kenya ni uthondeka thayo waikia kura ni gatho muno ni ndu wa guka. Asanteni sana mathaa maitu ni mathira no ni gatho muno ndimucokerie gatho muno ni ndu wa gukorwo mukite rucini na tuthie na mbere na kuhoya undu uria twikaga wa mbere thiini wa tabarire no itu yari kiratha o rucini ni kuhoera bururi uyu witu na kuhoera maundu maria marathie na mbere na kuhoera mwiroreri witu wa Kameme ni tondu riu ithuiri tukiro Dr. Wanjiku mwathire athiri undu tungehota gwika ithuiri witu ni kurora TV na kuhoya na guthie guikia kura koguo nguririkanie mwiroreri atiriri mweri 26 ri tondu IEBC marakiugire andu othe aria mari thiini wa githurano macokere tucokere githurano giki ri hakiri undu ungi twetereire ni mweri 26 no kamwira mweri 26 na ithuĩ tũrie thirikari thirikari tũgitĩrei tondu wa rĩrĩ maũndũ marĩa tũrona mũno maũndũ maya megiĩ mĩrũrũngano ĩno rĩ ta rĩu nginya building ĩrĩa ĩtagwo Cardinal Otunga ĩrĩa harĩ ũguo hakuhĩ hetagwo atĩ hau ũguo he Antonio's Grill hau ũguo building ĩyo njerũ ya Cardinal Otunga ĩrahũrirwo mũrango ũcio wayo wa ngirathi wothe ũrakua mũthenya wa ira koguo thirikari turie tu thirikari ithu tutiri undu tungihota gwika koguo mutongoria wa bururi we niwe turorete iguru tugitire hatiri undu ungi tungihota kuria ni ngatho muno ni undu wa gututhikiriria na ni undu wa gutwirorera thie na mbere na kwirorera Kameme TV wangecime na mwarimu moke nigetha twambe tutigane na maundu ma siasa twambe tuthomithio ruthiomi ndugathie kuraya. Asante.